Mwathani agoshwa. Ni muthenya mwega na kiumia kiega tuhetwo ni Ngai. Ningwenda kumunyita ogeni o mundu wothe eigue hari abatie nigetha twambiririe githomo gitu twi hamwe. Rwimbo rwa kwambiriria tukuina Mwathani we uhonokanagia. Mwathani we uhonokanagia, mwaki waku torere, twikorokeria kĩheo gĩaku, mwaki waku torere, tũhote kuona kũu igũrũ, twikorokerie Roho Mũtheru, twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ, mwaki waku torere, toria Elija wamũcokeirie, mwaki waku torere, tũthikĩrĩrie Mwathani watha, mwaki waku torere, weya macinwo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na riri waku, nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku torere, tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha, mwaki waku torere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, mwaki waku torere, twĩke maũndũ o ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, twĩthiĩre ithuĩ kũgocithagie, mwaki waku torere, twĩthiĩre ithuĩ kũgocithagie, mwaki waku torere. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma ibuku-inĩ rĩa Exodus 23 verse 20 na Gĩkũyũ nĩ ũthama 23 kamuhari ka 20. Nayo ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũrekia mũraika agũtongorie na akũmenyagĩrĩre njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, agũkinyie kũndũ kũrĩa ngũthondekeire. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi wa tha, nĩtwagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtũgomania gĩikaro-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ, ũcirathime, ũcikanie, ũcinamũre iria cinamĩte, weherie wĩhia witũ kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo, naguo thingu ũrĩa ũtũraga gwaku igũrũ ũtũgenere Mwathani. Twehererio mũcukani ũrĩa ũrehaga mathitango, na thakame ya Jesu Kristo ĩrũgame hamwe na ithuĩ. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Nĩtweta Roho waku agomane hamwe na ithuĩ, oe magongona maitũ amakinyie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, naguo riri waku ũcangarare gũkũ thĩ yothe, rĩu ona tene na tene. Amen. Praise and worship ni ihinda rĩanyu. Asifiwe. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Njoherai tuguoko. Ndukigeithie mwenzako. Ukimugeithie ngeithi cia wiki ng'ima mutionanite. Na ukimwire ni ihinda rĩa kũgoca Ngai. Hallelujah. Tucoke tuhũrĩre Ngai rũhĩ. Hallelujah. Ngai wakwa we. Ngai wakwa
Ngai wako wewe, Ngai wako Nobody
moni ere tuhega irogosho na tumuinera tondu niwe mwihoko witu ekaye megwihaka Meriama, Ebura ya bebe anama, Isoka siaga iwakwa, Eka megwihaka, Siruru Meriama, Ebura ya bebe anama, Isoka siaga iwakwa, Ikonena otoaga motoro, Tine wadika ekodino,
twahoya muthamaki mwaki nĩguo twahoya o mwaki waku Jehova Jireh mwaki waku Mwathani Korokeria richa mwaki wako Mwathani ele waturera mwaki wako muthamaki ni kwena maundu magarurukaga ele watwekera muthamaki waku ngoro citũ nĩ icenjagia ele mwaki waku Jehova twacemania naguo nĩ ũhota kũgarũra mĩtũrĩre na meciria na mĩthugundĩre itũ mĩthiĩre itũ na ĩkanjia gũkũgocithia na ndũgĩtũteithia mũthenya ũmũthĩ we mũthamaki arĩa othe mana kwĩhoka arĩa othe mana kwĩnengera arĩa othe wana manyita guoko we mũthamaki wana macenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ niwe mũthamaki tũbatairwo we nĩwe tũbatairwo nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ngumo na ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya mũthamaki mwega Jehova ona kĩindo-inĩ ta gĩkĩ Mwathani mwaki waku wĩtĩkĩra mũthamaki nĩgetha meciria maitũ ona maũndũ maitũ mĩthiĩre itũ nĩ ũkũgocithio ũtungata witũ ũkũgocithio mĩciĩ itũ Mwathani yambĩrĩrie kũruta matunda nĩtwagũtĩĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Hey, you are hairy, you are worthy our God. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe mũtũhonia nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩkĩo twakwĩhoka mũthenya ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ we Ngai. Oh, na sisi Bwana tukaweze kuingia lango lako tukaweze kuingia lango lako Mfalme kwa sifa ndani ya mioyo yetu kukaonekane nguvu zako Bwana ikajulikane ya kwamba ndiye mwema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe Ngai mũthamaki mwega ndikwenda mũthamaki wĩtongoria. Oh, we give you glory Lord. Nĩtwahoya mũthamaki mwega tha ciaku nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa mũrũcinĩ rwega nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwega mũthamaki nĩtwagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩtwakwenda gũkĩra ira Mwathani na rĩu nĩtwokira nĩgetha mũthamaki wambĩrĩrie na ithuĩ nĩtwagũtĩĩa Jehova we mwagegania in the name of Jesus. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tunakusifu Mfalme. Asante Bwana, asante kwa uwepo wako siku ya leo. Ni asante Bwana, chukua sehemu yako Mfalme. Roho Mũtheru wa Ngai nĩtwakũ invite Roho Mũtheru wa Ngai oya ithenya rĩaku wega waku nĩguo mũthamaki twakũhoya. Asante Bwana. Ni wa magegania Ngai ũyũ mũnene wakumagio nĩ araika hamwe na serafi
mutureria ndu ngayoyo we wa magegania ni unjagereire gukira indo ciothe niwe kiugo kiria kimoyo ona we watene weno we ugocagwo ngayoyo we wa magegania we wa magegania we wa magegania ngayoyo munene uguo niguo tuonia na tuwe wa magegania niwe tukumagio ni araika amwe na serafi ni twagutia twagutureria ndu ngayoyo we wa magegania we wa magegania we wa magegania ngayoyo munene tukumagio ni araika amwe na serafi amwe na serafi amwe na serafi ngayoyo we wa magegania. Awa nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya Jehova tũkĩambararia rĩtwa rĩaku we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga Mwathani we watũmbire ũgĩtũiga mũhuro ũyũ wa riũa nĩ gũtwenda Jehova ũtũroraga mũthenya na ũtukũ Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani twĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkena tũkenete mũno nĩ muoyo wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũgoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũrabanga gũtwĩkĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba nĩ tũragũtĩĩa Ngai mũthamaki-inĩ nyũmba ĩno tũhete tũkage gũkũgoca kuo Ngai tũkamĩtherithia na thakame ya Jesu kona ciothe mũthamaki nĩguo roho waku mũtheru one handũ ha gũikara mũthamaki mwega na atuĩke wa gũtũhundumĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ Mwathani Ngai Baba nĩ mehia mangĩtũma tũikare ũru Mwathani mangĩtũma ũikare haraihu na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhera tũrahera Ngai wa Isiraeli tũrenda gũtherio nĩ thakame ĩyo ĩraitirwo nĩ mũrũguo harĩa Kalvarĩ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda mũthamaki nĩ wega nĩ gũtwenda mũthamaki wa Isiraeli nĩ tũkuonete ũrĩ Ngai kuma Sunday nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũgathiĩ na tũgacoka tũgakoma na tũgokĩra angĩ tũkarwara na tũkahona Ngai we wa magegania tũkĩte ha gũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ mũthamaki nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai nĩ tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ kũrĩ na ngoro ciũkire kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ cinamĩte na iturĩtwo na irĩ na ironda cinamũre no cihonie nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ gĩthima-inĩ tũkire mũthamaki kũrinda mĩrĩ ĩno itũ Jehova Ngai ĩtuĩke ya kũhonio spiritually na physically reke tũkiuma mũrango ũrĩa Jehova tume tũrĩ ahonu mĩtũrĩre itũ yume ĩrĩ mĩhonu Ngai ona mĩrĩ itũ yume ĩrĩ mĩhonu Jehova nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru nĩ twatherithia kanitha ũyũ na memba othe na thakame ya gatũrũme Jehova Ngai mũthamaki wakwa roho wothe wa nduma na wa ngoma nĩguo tũrakinyangĩrĩra thĩ wa magũrũ maitũ tuĩka mũthamaki wa gũtuonekanĩra reke tume gũkũ tũrĩ ahonu kĩroho na kĩmwĩrĩ o Jehova my Father Redeemer we Ngai mũnene we Ngai mũtheru we Ngai ngĩhoti maũndũ mothe mũthamaki Ngai wa Isiraeli cũthĩrĩria kũrĩ andũ mena arwaru ao mĩciĩ na mathibitarĩ maiguĩre tha no mahande rĩngĩ reke moe ibarĩ ciao na metware nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani service ĩno nĩ moko-inĩ maku Jehova mũthamaki mũheani wa kiugo twamũiga moko-inĩ maku naguo roho ũrĩa ũkaga wa confusion tũraũkinyangĩrĩria thĩ wa magũrũ maitũ tũkawarĩria tũkawĩra ndũrĩ na hinya maguta maku maratuĩka ma kũruta wĩra igũrũ rĩake reke tũigue ũrĩa wendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũkire kũigua wega waku gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai reke Mwathani tume tũiguĩte watũkania nĩ tũgũkanĩka watũkũma nĩ tũkũigua Ngai mũthamaki Jehova reke tume tũhũnĩtio nĩwe Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Baba twaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai tũrotongoria
tutongorio nĩ roho waku mũtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigania na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twahagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thank you, praise team. Netothiete wega. Ngai amũrathime. Let's give a hand to the praise team. Thematia wega. Na nĩ athaka mũno ũmũthĩ. Tũgũthiĩ session ĩyo ĩngĩ nĩ ihinda rĩa kũinĩrwo na no tũkũhoya praise team marũgame matũhe presentation ya rwĩmbo rũmwe wĩ Ngai mahinda mothe. Twarĩkia na praise team tũgũthiĩ harĩ kwaya. Mawikoma kuegai ne magega mono Tera siaku siaudigu nawe hoke kumoinge ote kago waengania na dode agionage dailelia rogotokia ananena wegai maina wode rogone gwani zoe weida kwamoromu nowe niezo dereirie nakonegera goreno taigo gonaigeru nanoweni zetereire Gatoro mekagai iredona odigite kano yonenie otekago maudumega Todoni onyenete igekwiyo kajohera na ukariganirwo Dalilelia rugutukia ananena wegaima ina wode ugone wanizoe weidho Kwamoromu nowe niezo dereirie negera goreno taigo gonaigeru nanoweni zetereire Gatoro mekagai uigaima ina mode ogwani ezoe weidho kwamoromu nowe niezo dereirie nakonegera goreno taigo gonaigeru nanoweni zetereire gatoro mekagai. Thank you so much. Rĩu tũkũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya itũ. Karibuni.
Thank you choir nego toinira kwanyu wega Ngai wa muoyo atũria mũrathimĩte tumahũrĩra iruhĩ rwega Muthweri oigaga mcheza kwao hutuzwa tutangĩmakenerera tũtingĩmahe moral nĩguo Thank you so much ihinda rĩrĩ tũkũhoerwo tũkũrehe ciana cihoerwo na tũgũtongorio nĩ Elder Moses Watoto waletwe. Tukaribie hapa na kanisa tusimame ili tuombe. Songeni hapa, kamini hapa. Kamini tena. Songe mbele, songe mbele, songe mbele. Haya, na tuombe. Everlasting Master, in Jesus' name, we want to thank you because of gift of these young ones in our families. Even where you have not given, God, we are still expecting that you shall do so. These children have closed their schools and now are on holiday. We want to pray that you shall give them good moments as they settle at home. God, we want to come against every spirit of infiltrating their mind with evil and immoral thoughts. We want to pray that these people shall not access evil morals from the social media as they interact with their television and the environment. We want to pray that the environment that they shall be living shall not be toxic. God, we want to pray for your Holy Spirit to protect these ones and guard their minds. God, in Jesus' name, during this time of holiday, us parents remain very busy. We are rushing after material things, money, hitting deals, getting into series of meetings. We want to pray that, dear God, you shall help us realize our role as parents. We want to pray that we shall have good moments so that we shall transfer good morals. We shall monitor their behavior. We shall transfer your teachings that you did on earth to these young ones, so that at the end of the day we shall bring these young ones to you, having fulfilled our responsibilities as parents. God, provide to our needs, because we are cognizant of the harsh economic activities. We want to pray that, God, the environment that we live in shall be conducive, so that we shall be able to put food on the table. Provide to our needs and give us money so that we shall be able to pay school fees for the forthcoming term. God, this week we shall be sending some of these young ones to Mombasa. We want to pray for thy protection. God, in Jesus' name, as they go to and fro, we want to confess here and now that we have no control of what happens, because these young ones will be in your hands. And therefore we want to commit the journey, the vehicles and the train they will be using, that, dear God, you shall be the captain and the driver. God, we want to pray that as they swim and enjoy at Mombasa, that, God, you shall take charge. God, we are helpless.
and we want to wholly depend on you. Bless these young ones as they go and come back. We want to trust in you, because in your hands we are safe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit do we pray and give thanks. You are blessed. Thank you, Elder Moses. Negutotwarithia wega. Thank you ni aciari na kurehe ciana cianyu. Ihinda riri ni ria kwanirwo maundu maria mekuo. Tukuhoya Elder Njue atutongorie. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimieni, Bwana asifiwe. Nimeokoka, asubuhi njema. Kristo ni Bwana. Kwa niaba ya chairman wa LCC, the LCC, the Council of Elders, karibuni leo tarehe 20 katika ibada yetu ya Kikuyu. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi hapa kwetu Sosiani, ningeomba usimame ndio tukukaribishe. Tuko na mgeni siku ya leo. Wewe ni mgeni, naomba usimame. Tuko na mmoja, tuko na mwingine. Deacons, naomba tusalimie wageni wetu. Wanakwaya, tuimbe wimbo wa kukaribisha wageni. Deacons, tafadhali tusalimie wageni. Wageni tusimame, wageni tusikae, tusimame. Asanteni wageni wetu. Kama mko hapa kukaa nasi, tukimaliza hii banda tutaenda pale nyuma, tutapata kuonwa na wazee wa kanisa. Na pia kama kuna mtu yoyote ako na jambo ama angetaka kuingia katika vitabu vyetu, tukimaliza hii banda aweze kuenda pale nyuma ndio aweze kukutana na wazee wa kanisa. Kama mtarudi makwenu, muende na salamu za upendo wa Kristo. Leo tunaongozwa na district ya Komorox, Elder Jane tulikuwa naye asubuhi, na saa hii ako kule kwa wanalika ndiye anahudumu huko. Kwa hivyo on behalf of Elder Jane, Komorox district ndio wako duty leo. Tunajulishwa ya kwamba pastoral session itakuwa tarehe 26, hiyo ni Jumamosi ambayo inakuja hapa kwa kanisa saa 2 asubuhi. Hao ni wale wameona wazee wa kanisa wanangojea kuingia katika class ambayo inasomeshwa na evangelist wetu, na pia wale wamemaliza kusoma, wale walikuwa class na evangelist wamemaliza kusoma na watafanyiwa kazi hiyo siku. Katika hii wiki tutapata kupigiwa simu ama kujulishwa kutoka kwa elder districts, na pia the church admin atapata kukutumia ujumbe wa kukuambia wewe ni mmoja wa wale wanapaswa kukuja hiyo siku. Pia ile siku ya tarehe 26 Jumamosi tutakuwa na upatizo wa watoto wa full members. Huu utakuwa upatizo wa watoto wa full members. Tafadhali ona elder district elder wako, umpe jina la mtoto ndio naye aweze kufanya inavyotakikana. Tafadhali tunaombwa tufanye hivyo kabla ya Thursday hii wiki, ndio matayarisho iweze kuwekwa vizuri. Kutoka kwa Women's Guild wanatujulisha ya kwamba wako na social day ya wachichana ambao wako umri wa miaka 13 mpaka 19. Hao ni teens.
13 to 19 years, ambao itakuwa hapa kwa kanisa letu tarehe 24. Hiyo ni Thursday kuanzia saa 3. Hii watafundishwa juu ya upishi, mambo ya vile wachana wanapaswa kukaa, ndio watakuwa wanafundishwa hiyo siku. Tunaombwa wote wazazi tulio na watoto ambao wako katika ule umri tuweze kuandikisha watoto wetu kwa Women's Guild Officials, ndio mipango iweze kutayarishwa vilivyo. Kutoka kwa Christian Education wanajulishwa ya kwamba monthly fellowship yao itakuwa hapa kwa kanisa Wednesday saa 11:30. Wote wana Christian Education na wale pia wangetaka kuingia katika ile kikundi wanaombwa wakutane hapa hiyo siku. Kama ilivyo desturi ya kanisa letu, kila likizo kuwa na teens service na Holy Communion, kwa ajili tunajua watoto wakienda shule hawapatangi nafasi ya kula mwili wa Kristo. Zote tunajulishwa ya kwamba coming Sunday tutakuwa na ile ibada katika kanisa letu la Tasia. Ile ibada itaanza saa 8 kamili. Kwa hivyo wanalika wetu wakimaliza kusoma hapa service yao kawaida, watabebwa na gari ni provided, na pia lunch will be provided. Waende pale Tasia waweze kuwa na service yao na pia waweze kula mwili wa Kristo. Kwa hivyo wazazi, tunaomba tuwatawarishe watoto wetu wale ni wa teens, na pia wawe tayari kuenda pale Tasia hiyo siku. Kutoka kwa evangelism wanatujulisha ya kwamba wametayarisha maombi ya kufunga tarehe 2 mwezi wa Septemba. Hiyo itakuwa Jumamosi, kwa ajili ya kufunga mwaka wa kanisa na pia kuomba kwa ajili ya ule mwaka tutakuwa tunaingia. Na wanatujulisha ya kwamba kama ungetaka kujiunga na wale wanaenda, wanatoa fee ya 300 shillings juu ya transport na mambo ingine ambayo inatakikana. Kama uko pale, na please kanisa wote tunaombwa tuweze kujitolea na kujiunga na wao. Kama uko pale na utakuwa na ungetaka kuenda na wao, unaombwa uone the evangelism team ama officials, na pia uweze kujiandikisha na shilingi 300. Comorox District watakutana kwa Redia Waithaka hapo Nyamavira saa 10 leo kwa maombi yao. Leo kama vile tulivyotangaziwa Jumapili iliyopita kuwa mmoja wetu Esther Joroge alipoteza mtoto wake, na bill ya hospitali ikakuwa juu sana 1.4, na mpaka saa hizi hawajaweza kuclear the bill. Kwa hivyo tukaombwa leo tuje na tujitolee kushikilia ile familia, ndio tuweze kuona ya kwamba wameweza kuclear ile bill ya 1.4, na ndio masisi iwe Friday. Kwa hivyo tukimaliza tutaelekezwa na Elda ule atakuwa anachukua sadaka, tutakuwa na hiyo nafasi ya kupeana kwa ajili ya kushikilia ile familia. Last Sunday tulikuwa na fundraising hapa kwa kanisa, na tunataka kushukuru members wote kwa kujitolea na kujipeana katika mambo mengi ambayo tunapitia. Ile fundraising tuliweza kucollect 1.552095 1.552095, na kwa hivyo wale maybe hawakuweza kutoa na wale walikuwa wamepledge wanaomba waendelee kutoa pledge zao katika paybill kama vile tulivyokuwa tumeelekezwa. Na pia tunajulishwa ya kwamba wale wote wangekuwa ama ni watengenezaji wa dirisha, milango, grills,
Na pia kama uko hapo unauza simiti na mchanga, tunaombwa hao wote wanatakikana kwa ajili ya ile kazi itaendelea, na wanaombwa uko mahali pale na ungetaka kusupply kitu moja hapo, either mchanga, simiti, grills za pale first floor, milango ya first floor na dirisha, unaombwa utume quotation yako na iweze kufika kwa kanisa, kwa church administrator before Sunday na itashughulikiwa. Pia the procurement committee wote na development committee wanaombwa wakutane kesho saa 1 hapa kwa kanisa juu ya mipango ya kuendelea na hiyo kazi. Health board members wote wanaombwa wakutane after Kikuyu Service kwa class 1 kwa mkutano. Mwangaza district wanaombwa leo watakuwa maombi kwa zoni zao zote, watakuwa maombi kila members kwa zone yao. Baraka district nao wanajulishwa ya kwamba maombi yao yatakuwa kwa Miriam tukimaliza ibada hii ya Kikuyu. Kutoka kwa Evangelism Parish wanatujulisha ya kwamba kutakuwa na kesha Friday hii inakuja pale kanisa letu la Judea kuanzia saa 3 usiku. Na pia on Sunday kutakuwa na revival hapo tu Judea kuanzia saa 8 na members wote wamealikwa. Bwana asifiwe. Nitaomba kusimama kwa ajili ya church school. Ningeomba wakuje church school, ndio tunamalizia matangazo na wao. Matangazo ya church school. Kujeni. Tumeona hatutasimamisha class, waendelee kusoma, but kuwe na representative kidogo hapa. Elda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya watoto tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ametuleta. Na najua kuna wale wazazi wako na watoto wadogo kama ule wa evangelist pale na wengine ambao hawajafika umri wa kuenda pale church school. Na saa zingine hao wazazi wanasumbuka sana. Next year tumejitolea ya kwamba na juu LCC wanaendelea kutengeneza classes, next year tutakuwa na class moja ya watoto wadogo ambao itakuwa ni carpet na vitu ya kucheza. Kwa hivyo next year kutoka wakati kama huu hatutakuwa na shida ya watoto. Watakuwa ngatu wanakuja wanafungiwa pale, ni carpet iko hapo na kucheza tu na vitu ya kucheza. Bwana asifiwe. Kutoka Tuesday asubuhi saa 11 tutatoka hapa kuelekea Mombasa, na mnafikiri mnaona vile watoto watakuwa. Hiyo ndio uniform ambayo imeshonwa na mmoja wetu, ni mwalimu ameshona, na ni vyema, anaitwa Nancy. Teacher Nancy ndiye anawapea pale. So ukiwa na kitu unataka kushonewa, ukiona Teacher Nancy atakushonea vizuri, na najua ataleta 10% hapa. Kwa hivyo wazazi, hivyo ndio tutakuwa, that is the uniform ambao tutakuwa nayo. Tutalive hapa kwa kanisa 5 AM. Tutatoka hapa kwa kanisa 5 AM. Kwa hivyo mzazi, jipange 5 AM utuletee mtoto hapa tuweze kuenda. Tutarudi Friday ndio tutarudi, na tutafika hapa kwa kanisa saa 3 usiku. Hatuna haraka. Saa 3 usiku wazazi ndio mtatukujia hapa kwa kanisa. Bwana asifiwe. Wale watoto wote wanaenda, tuko na watoto 204. Tumewapea na mwalimu 12 watoto na mwalimu mmoja. Kwa hivyo kesho, tafadhali wazazi, wale watoto wote wanaenda Mombasa saa 2:30 wakuwe hapa. Tutakuwa hapa mpaka saa 3:30
tuwapee na mwalimu hule watakuwa na yeye na mambo ingine ambao inatakikana. Saa 2 asubuhi unusu mpaka saa 3 unusu tunaenda kazi hata sisi walimu. Kwa hivyo tutakuwa hapa only 1 hour. Tukimaliza ni hivyo. So tunataka kupea mwalimu, kama ni teacher wa mudhomi tunampea watoto 12 wale atakuwa na wao, alafu ndio wajuane na wapangane. Na wazazi tuliangiri wale tulikuwa mkutano ya kwamba kama uko na anything unaona huo mwalimu, simu, mambo yote ya atakaa namna gani, huyo mwalimu ndio unaongea na yeye juu ya mtoto wako. Pia tunaomba wazazi, watoto wamelia sana pale nje. Wazazi tutafadhalini, watoto wamelia leo mpaka nimewahurumia. Na nimepata wazazi wengine nikawaambia waende walipe ndio wazazi waweze kupewa t-shirt. Si tuangili tu wazazi tukilia watoto ndio Tuesday wakuwe sawa. Please, kama huja clear, Kezia na Immaculate wamekaa pale wanakugojea, clear with them. On Tuesday hatutakuwa na clearance yoyote, tutakuwa ni safari kuenda. Tulikuwa tumeangalia kwamba hatutaenda na snacks. But vile hali iko, wazazi tafadhali, on Tuesday pea mtoto wako snacks ya kuenda akikula. Tutakuwa na nafasi, tukifika kule tutakuwa na nafasi ya kutake snacks saa 9 hapo tukifika. Kwa hivyo mtoto akienda na unaona ile masaa tunaenda, tunaomba nunulia mtoto sonda, snacks, crisps, nini, cake, aende akijiejoy katika hiyo safari yote mpaka tufike. Tulikuwa tumewaambia ya kwamba tutaprovide, but vile hali iko tunaomba tueleanwe hivyo. Watoto wanapaswa kubeba mambo haya, swimming costumes. Muda mwingi tutakuwa tuna swim. Kwa hivyo mtoto abebe swimming costume, sabuni, tissue, bathing towel, toothbrush, toothpaste, chupa ya maji. Vile imeandikwa hapa lazima nitafute Kiswahili ambayo inafaa. Chupa ya maji. Na tuliagiria hata ukimnunulia maji, hiyo chupa hata tupa ndio tutaenda awe anachota maji anatumia tukienda mahali tutakuwa tunaenda. Bed sheet 2, please note bed sheet 2. Hiyo ni lazima. Pia tulionelea ya kwamba watoto wasiende na viatu. Mombasa viatu ile tunataka watoto waende nazo zinaitwa vrotas. Nasikia wakiziita nini? Hizo. Bwana asifiwe. Niliambiwa mnaziita vrotas hizo. Bwana asifiwe. Na juu tutaenda asubuhi, mtoto anaweza vaa socks. Tukifika kule, hiyo ndio tutakuwa tunatembea nayo huko. Na juu tutakuwa na mahali kwingi tunaenda, ndio kiatu isipotee, wacha tuende na hiyo kiatu. Bwana asifiwe. Alafu pocket money, na tuliangalia at least 600 per every child. Na mtoto asibebe pesa. Unaona mwalimu ambaye ako in charge ya mtoto wako, unampea ile fedha, mtoto atakuwa na akaunti yake akitumia, mwalimu ndiye ako in charge. Wazazi tuko na watoto 204 na ni mzigo mzito. Kwa hivyo tunawaomba muendelee kutuombea. Hiyo wakati wote tutakuwa huko, au be there. Ukikosa mwalimu, ukinipigia simu nitachukua. Teacher wa mudhomi ako hapo, mpigie. Tutakuwa na chairman wa kanisa pia, unaweza mpigia. Bwana asifiwe. Ukipata chairman tumepata kanisa yote. Bwana asifiwe. Na unaruhusiwa kumpigia, kumuuliza kunaendelea namna gani. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio uniform ile tuko nayo. Pia fitting inaendelea pale katika klasi ya 2. Please ona mtoto wako amevaa uniform ile unaridhika nayo, size ile unaridhika nayo. Kuna wale watu wanataka dogo, kuna watu wanataka kubwa. Enda pale, kuko na sizes yote, mtoto wako apimwe vile unavyotaka. Na kama kuko na swali, cheerleader wa mudhomi ako pale na wao, ukienda umuulize atakueleza. Ukiniona after ibada hii ukiniuliza ende swali, tutaelezana. Bwana asifiwe.
Ya mwisho, tumefurahi sana wazazi for the support mmetupatia. Tunasema Bwana wa mbinguni awabariki kwa ajili ya hawa watoto. Wamefurahi, wanauliza Tuesday itafika lini. Bwana asifiwe. Na najua itafika, na tutaenda na turudi. Ile tunataka kwenu wazazi sio kuogopa, ni maombi. Bwana asifiwe. Tuombeeni, tutaenda fele, tutaenda kwa kuswim, hiyo mambo yote ni maombi. Bwana wa mbinguni awabariki. On behalf of the church school, the LCC, thank you for your permission. Bwana wabariki, Bwana watendee mema. Asanteni. Thank you, Elder Njue. Rĩu tũgũthiĩ hau hangĩ ha gũthagathaga iheo citũ, tũgũtongorio nĩ Elder Mutonga. Karibu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kuleta matoleo yetu, and this is what we are going to do. Kwanza kabisa tutaleta fungu letu la 10. Kisha tutaleta shukrani wale ambao wako na shukrani. Kutoka hapo tutaleta the normal overtolling. Those who have tithe, karibuni. Wale ambao wametoa kwa paybill, tunasema mara nyingi hata usiandike kwa bahasha yako, ishafika. Kwa hivyo hiyo bahasha utatumia umesema ati umetoa kwa M-Pesa, hiyo itakuwa wasted. Don't waste it. Yes. Nitue bahasha shito na iguru na guoko kwa urio. Rekei tuhoe. Nitwagutia Mwathani, nitwagucokeria ngatho ni tondu e muthingu. Ni wega Mwathani, ni tondu wa gututua matigari muthenya wa umuthi. Kumonogoci Mwathani ro gucokerera. Ni wega ithe witu, ni tondu andungata ici ciaku Mwathani ciaruta gicunje gia 10 kuma kuri iria umahete Mwathani, na marehe thiini wa nyumba yaku Ngai. Mwathani, ni tondu wa gwathika kwao. Mwathani, ni tondu wa kuigua mugambo waku Ngai. We want to command thy blessings, Lord, upon them in the name of Jesus Christ. Mwathani, ni twahoya ririkane wira wa moko mao, ni twahoya ririkane ciana ciao, family ciao, biashara ciao, kuria marutaga wira Mwathani. Tukameteria fifa yaku ithe witu, ni tondu wa kwihokeka kwao Mwathani. Kirathimo giaku Mwathani kiroira tambura thiini wa micii yao, na ni thiini wa ritwa ria ithe witu twahona twacokia ngatho. God bless you. Praise team, ni kuri rwimbo rwa Wambui, eta Wambui wao maundu makiagirira, maundu makiagirira. Asante. God bless you. Wale ambao wako na shukrani, ukai. Wina ngatho nduri. Wina ngatho ukai, tucokia ngatho. Mwathani ni akenaga ni tondu aria megucokia ngatho, na ukai nigetha tucokie ngatho. Uturire ukiagirira. Hello Moses. Tusimameni kanisa, tushukuru Mungu. We want to thank you, dear God, for
the marvelous deeds you have done in our farms. You have given us plenty of harvest. You have expanded our businesses. Our shaky marriages have stabilized. You have restored back our health. We want to thank you because we are unable to pay you. God, we are thankful to you because of these dear ones that took a moment to reflect on your doings and decided to bring a gift to you. We want to pray that you shall accept it. God, this shall be a catalyst that you shall go back to the same thing that you have done in their lives and do it more and more and more. These ones, we want to pray, shall be a reflection of people that are grateful to you, so that the others shall be challenged to always thank you, always. We want to thank you and give you praise. Accept this offertory. In Jesus' name we pray. Asante sana. Asante. Nasikia kuna mtu alikuwa anataka kuombea mtoto, lakini tutafanya hiyo after the offertory, na kisha tutamshikilia mmoja wetu kama vile tulisema on Sunday, tutaifanya baadaye. Deacons, karibuni. Makiagirira matwagirire tondu Jesu eho magithie wega. Tusimame kanisa. Makwagirira tondu maudu makiagirire matwagirire tondu Yes, kuna mtu alikuwa ame request, sijui mtoto ako wapi?
makwagĩrĩre makwagĩrĩre makwagĩrĩre. Naomba tusimame tuombee mtoto, tuombee familia. Baba mbinguni, nitugucokeria ngatho Mwathani, tukwira ni wega tondu niwe heanaga iheo, icio Mwathani niwe ucituragia, tondu kĩrĩa ũheanĩte Mwathani na wendo kĩrĩa ũrathimĩte gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Tugucokia ngatho tondu wa mũciari ũyũ ugire mwana ũyũ wake ndarĩ oka yake kanitha-inĩ, na rĩu nĩ oka nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondu wa gũtĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani we ũrĩ igũrũ matu-inĩ, ũikarire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, na we uthigagĩria gĩtĩ rĩrĩa wamũkĩra ngatho cia gũkenia. Tũgũthaitha Mwathani amũkĩra ngatho ici cia mũtumia ũyũ na igũkenie ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku ũthigagĩria. Na rĩu Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩwe mũrũi wa mbara woma, itikĩra kũrũa mbara kũhĩtũkĩra mwana ũyũ Mwathani, atĩ mbara iria ciothe cingĩmũkora rĩrĩa akũrerwo nĩ mũciari ũyũ Mwathani nĩ ũrĩmũhotanagĩra, na tondũ nĩ kũmũrathima akũre akĩendagwo nĩwe ona gwata akĩendagwo nĩ andũ. Na rũrigi rũrĩa rũrũmu ugaga nĩ wĩkĩragĩra andũ aku nĩgetha thũ itikamone. Mwathani rũgiri rũu ĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra mwana ũyũ, na nĩgetha Mwathani ona rĩrĩa gũkũra ume moko-inĩ ma mũciari wake, ona athiĩ thukuru ona tuĩke mũgima, Mwathani na agatuĩka kĩrathimo harĩ bamĩrĩ ĩno, na agatuĩka kĩrathimo harĩ bũrũri ũyũ witũ. Ciugo iria ciothe ciarĩtwo kĩgongona-inĩ Mwathani nĩ ũcirũmagĩrĩra. Mwathani kĩrũmĩrĩre kĩrathimo kĩa mwana ũyũ harĩ mũtũrĩre wake, nake mũciari ũyũ Mwathani twamũhotha nake moko-inĩ maku, ũyũ ũhete wĩra ũyũ wa kũrera mwana ũyũ, tikĩra Ngai kũmũrathima onake, ũkĩmũheaga ũgima wa mwĩrĩ na ũkĩmũheaga indo cia kũheaga mwana ũyũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathimaga riumagĩrwo nĩ ihũndũkĩro, nacio nginya ciothe Mwathani iria ũrathimĩte Mwathani nĩ icokaga ciĩna kĩrathimo. Mwathani rathima nginya ici cia mũtumia ũyũ, nĩgetha agĩcoka Mwathani okage na kĩrathimo gĩa kũhe mwana ũyũ, tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha. We Ngai mũtugi na ũtuganaga, gĩtuĩke wa kũmatuga rĩu nginya tene na tene. Yoitũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Mungu Jesu Kristo mũnake witũ, Baba nĩkĩo twakũhoya ona twagwĩtĩkia. Amen. Ũrĩ mũrathime. Asante. Ũrogĩrĩrwo nĩ maũndũ. Bwana acio sana. Nĩ ihinda rĩa gũsupport Esther wa Njoroge ũrĩa twaugire mũthenya wa Sunday. Mwana wake akoretwo arĩ ICU and unfortunately she passed away, na aratiga biru ya allowed 1.4 million. Nĩ tondũ nĩ ũmwe witũ rĩ, nĩ wega ũthagathaga kĩndũ kĩega nĩgetha tũmũikĩrĩrie, ona tũngĩaga gũkinya 1.4 rĩ no tũgũthianga, kana tiguo sivyo? Kwa hivyo nataka kuweka hii chodo hapa. Cha. Imebasi guterwo niguo. Nikava korira na ũrĩa ũmwe witũ ũrarĩra, na twĩtaga Oasis of Love, na Njoroge gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩona ũteithio wake. Mwana wake nĩ mũgima, koguo ndaugire Sunday atutia follow protocols, nitwarora gĩko gĩa tha. Tũngĩrora protocols tũtingĩmũteithia kana mũtaratara tũtingĩmũteithia, no nĩ tondũ wa tũrĩ andũ Oasis of Love, mũtumia ũcio nĩ ithuĩ angĩrĩrĩra tondũ nĩ ithuĩ tũtũraga nake. Nĩ mageretie na family yake, ona district nĩ njũĩ nĩgeretie mũno, na rĩu harĩa makinyĩtie. Indo ici mũkũruta nĩ irutirwo Gĩthũngũ, tũgũcitwara ciothe hwaĩ-inĩ na athuri a kanitha, tũcitware kuo tũmũnengere cia wendo wa kanitha ũrĩa athomaga. Nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ andũ metagwo Mũsamaria Board. Mũsamaria Board ndĩa maiguire ũhoro ndatangatha Sunday, nĩ maringĩrwo nĩ tha na magĩcemania through their able patron Elder Jane Mwangi, magĩcira na makĩona ciringi 5,000 iria ndehire hĩndĩ ya Gĩthũngũ. Na the same Mũsamaria Board nĩo ndokire ngĩrĩrĩra andũ arĩa matarĩ na irio, magĩtũhe mũtumbĩro 10. Koguo nĩ nguga harĩa mũrĩ andũ a Mũsamaria Board, ngethĩ na mbere na kũmũrathima, na inyuĩ ikundi-inĩ iria mũrĩ, o gĩkundi kĩrĩa mũndũ arĩ,
rekei tutuike andu awikaga giko giatha giko kiu giatha murikaga giari iguru ni andikaga ni arike ibuku reke ria kiririkano ni andikaga hindi teno wekire atia hingo teno ri mutimia ucio kwiriirwo ri wekire atia hingo teno ndimahutite ri wekire atia ukaitura thimu wa Njoroge neguria studio mekire namba ya Njoroge mute na cash no tume thini wa thimu yake. Please studio display the number of Mr. Njoroge. Ukai andu agai karibuni sana na mwathani agirweheria itu ria gikuo na ria kiha thini wa family yanyu mugitithiririe kweheria kiha kire kiri kwa Njoroge kaita kana riganirwo ni inyui. Ukai andu agai Ngai eherie itu ria kiha micii yanyu. Ngai eherie itu ria ndwari ire irarorwo ikaria mbeca nyingi muno negaturia andu na thina muingi. Itu riu Ngai angirweheria giko-ini giki murathi gwika riu mwana ucio ari mochari na ndangerekererio atariutirwo mbeca iria irendwo. Ukai andu agai ukai bwana waigwa ukai mweke giko giatha na Ngai nako murathima. Asante sana ndugu yangu na Bwana wabariki sana. Ngai agro murathima. Karibuni sana. Wingu la kifo na wingu la huzuni Mungu akaliondoa kwenu nyinyi mnapochukua jukumu hii ya kuondolea dada yetu Esther Njoroge wingu la huzuni na wingu ya machozi ya mtoto wake huyu na ndwarire cigia gado ikamathenia. Mwathani agirocumbũrithia mũngĩkagĩa thĩna wĩgiĩ ũndũ o wothe wa kũmũhinyĩrĩria. Ngai agatũma andũ a kũmũteithia na kũmũrathima. Asanteni sana. Tutaipeleka jioni kwa familia hiyo na iringi RCC tungiheana tugũcitwara ciothe hamwe kuri family ino. Bwana wabariki sana. Agea murathime muno. Tendo kama hili Mungu akaliona akiwa juu mbinguni. Tendo kama hili Mungu akaliona akiwa juu mbinguni akawabariki. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Bwana abariki sana. Asante sana murathi mwone Ngai na mwende amwike wega. Tukurugama na iguru tuombe hizi zawadi. Tusimameni. Margaret, Deacons mko wapi? Tugotea muno Mwathani Ngai ithe witu ni undu wa uria Mwathani utwikite wega. Jehova ugaturathima Mwathani na mawira Ngai, ugaturathima Mwathani Ngai ithe witu tugithio matho-ini witu muthamaki mwega. Riu Ngai ithe witu wa kigongona Mwathani, ciana ciaku ni ciatamburukia guoko Mwathani, ciaruta Ngai ithe witu iheo ici Mwathani twambararitie na kuruwe Ngai muthamaki mwega. Ngai ithe witu ni turakuria ucitherie Ngai ithe witu giuka wira-ini waku Ngai. Rathima andu aku matikanage kindu gia guka nakio thiini wa nyumba-ini yaku Ngai, ni tondu ni utwirite Ngai ithe witu tutigokage moko matheri muthamaki mwega Ngai wa kigongona. Jehova Ngai ithe witu rathima kuria Mwathani tuthiaga guothe Jehova gwetha Ngai ithe witu na waria matari Mwathani Ngai ithe witu rotwika wa kumonekanira Ngai ithe witu wa kigongona na kuria guothe meguthie Mwathani gwetha Ngai ithe witu makigutha mirango Jehova Ngai ithe witu matongorie Mwathani no monekanire Ngai ithe witu. Aria mena mabiacara Ngai ithe witu monekanire Jehova
Ngai ithe witũ wa kĩgongona no matũmĩre customer mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ wa kĩgongona, thengio nĩ twagũtĩaga tũrũme ka ũthingu. Ona icio Mwathani Ngai ithe witũ ciarutwo Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ Jehova. Hinda rĩrĩ Ngai ithe witũ ngoro yake inamĩte hamwe na bamĩrĩ yao Ngai, nĩ ũndũ wa kũgĩa Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona na ihoru. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmonekanĩra na kũmonereria njĩra Mwathani na kũmomĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha na maithori. Jehova Ngai ithe witũ na mbirũ ĩyo Mwathani acoka na thutha Ngai, no tũgacokia ngatho Mwathani. Nĩ thengio Ngai ithe witũ makĩria Mwathani, tũgũkũnengera ngoro citũ Mwathani, nĩguo Mwathani cikũrongoragia hĩndĩ ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you. Thank you Elder Mutonga na our chairman nĩ gũtũtongoria wega. Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ tũkũigua mathomo maitũ mothe merĩ na tũgũthomerwo marũmanĩrĩire nĩ Rose Kahara na Peter Mwangi. Karibuni. Praise God, church. Our first reading will come from the book of Isaiah 40, verse 3 to 5. Gwena mulaini wa gatatu nginya wa gatano, na niĩ ngũmũthomera harĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kahara na nĩ honokete. Angĩkorwo nĩ muonete, reke tũtwarane hamwe. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkoiga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gwĩtwarĩra o kũu rũrũngĩ-inĩ. Ihuhi ciothe nĩ igathikwo ciambatĩre, onacio irĩma ciothe, ona ithũngũri ciothe nĩ inyihĩtio ciaraganio, ona kuo kũrĩa kuonagwo kũrũngario nakuo, kũrĩa gũtarĩ kwaraganio wega. Naguo riri wa Jehova nĩ ũkaguũranĩrio, nao andũ othe a gũkũ thĩ mawonanĩre me hamwe, nĩ gũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ndeto ici. Mwathani amũrathime na ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ibuku rĩake rĩtũkũrĩona thĩinĩ wa Luka 10 kwambia 17 to 19. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. 18. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, nĩnyonete Shaitani akĩgwa ta rũheni rumĩte igũrũ. 19. Na nĩyo ya mũico, atĩrĩrĩ, nĩndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ, ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thĩ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Rĩwa muoya mũrathime. Praise team, ni mũgũtũhe rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia Mungu mtuliza bahari. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi
na kitu kingine una kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, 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 haufananishwi na kitu kingine. Baba Mwenyezi Mungu, twakuja mbere zako tukauga wi munene na mutugi na muigwatha na gutire ngai ungi tawe Mwathani, na ndungihananio na mundu, tondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha. Maria wikaga ni manene, maria wikaga ni motugi, na nikio turakugoca na tugakwambararia thiini wa service ino Mwathani. Turenda utwaririe uria ukwenda Baba Ngai, twikire maundu ma magegania, aria mohetwo mohore, aria mathana mirimu Mwathani umahonie, ena aria mararira Mwathani umagirie maithori, ni tondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha, nake mucukani na mahinya make mothe niwe turakumithia riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamwagithia kanya thiini wa miturire itu, ona thiini wa miturire memba yothe a kanitha uyu Baba Ngai, ni twamwagithia kanya riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We worship you and we praise you and we adore you. Tukiugaga we mutheru, take over in our life Father now in the name of Jesus. Etondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha. Ngirugama mbere ya andu aku Mwathani, itakuhoya undumirie uria kwenda Baba Ngai with a fresh anointing Father Lord. Etondu we wi Ngai Baba, to deliver your message to your people, even to heal the soul of your people. Etondu we wi Ngai Baba, wi Ngai mutugi na muigwatha. Ndumira na utuike wa kureheke kiugo giki Mwathani gikorwo hana handu thiini wa miturire ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tugiikara thi tuhurire Ngai rohi. Njitagwo Julius Kahara. Jesu ni Mwathani na ni muhonokia ngoro yakwa. Ngamenya wega ati gwi kundu ndirathie guku tikuo mucii, ni tondu Ngai e mwena wakwa. Bwana asifiwe. Na aria Ngai e mwena wao matihotagwo. Ndina mutumia wakwa, family yakwa ihaha, onyende marugame na nigetha mageithanie. Praise God Church. Litwa ni Wanjiru wa Kahara na ni honokete. Mwathani amurathime. Tutikimuhurira ruhi. Thank you. Na no ndiracokia ngatho tondu no nie nugamirire youth coordinator. Na umuthi tukuthoma kana tukuigwa kiugo, a very unique sermon, na gukiuga na githungu no ni turi guthiaga tugagitagura na gikuyu. Ningi githungu giakwa tikia majuu ni kihuthu. Bwana asifiwe. God the barrier breaker. Can you say that? Tukiuga na hinya, tukiuga ringi fiu toramini. Now jiriro ciongi, neighbor, God is the barrier breaker. That is the message today. Bwana asifiwe. Thiini wa muturire uria tuturaga guku thi kwina barrier nyingi muno thiini wa miturire itu. So many barriers
So many barriers. Praise the name of the Lord. Ikesiyokaga cihana andu, ikesiyokaga cihana situation, ikesiyokaga cihana anything that you can think. Praise the name of the Lord. Amen. Barrier icio ciothe tamaka cirabatara Ngai to break them. Praise the name of the Lord. Amen. So in life, the journey that we live, kana muturiri ora turatura kwina barrier nyingi, na tungisi mention o mundu e barrier yake. Kwi barrier ya kihiko, ati kwanyu gutihikaga. Kwi barrier ya mawira, kwanyu mutibaruaga mawira. Kwi barrier ya biashara, oiga biashara gakagwa. Kwi barrier irehagwo ni andu, that is people. Kwe barrier irehagwo ni situation. Kwe barrier irehagwo ni things. Praise the name of the Lord. Maundu macio mothe ni marehaga barrier thiini wa miturire itu. No ndoka gukumwira atiriri ati ona moka ni kuri Ngai ubreakaga barrier. There is God who break the barriers. Praise the name of the Lord. What are the barriers? Barriers ire kana ihigo ri no ikorwo ire kiondo kigugiragia uthie mbere. Tariu ta ndingienda guthiira haha, ndingihota guthiira haha tondu hena barrier iretwo pulpit ino. Praise the name of the Lord. Amen. Tariu ndingienda guthiira haha, hena barrier ya kabau gaka, ndingikinyira mundu gwitwo evangelist witu. Praise the name of the Lord. There is that barrier. Tariu ndirona gate tere hike mwena omwe, ugienda kugera ehigitwo ndungiingira. There is that barrier. Kuna barrier kwa compound hii yote. Ndungigerera haha, ndungigerera na guku tondu kwina barrier ya fence iro thingo rwakitwo. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna barrier na barrier ni hutagia, ikahutia psychology, inaguza psychology, your mind, your mindset. Praise the name of the Lord. Ugakoraga mundu tondu ni ahingireirio akauga niye noguo nduraga na noguo ngutura na noguo ngatura, gutio ndungicenjia onoi maidi ciake, gutio ndungicenjeka thiini wa muturire wakwa. No ndoka gukwira atiriri kwi Ngai uracenjia. Praise the name of the Lord. There is God who changes. Amen. Ugakora barrier ingiciagirwo ni andu no kirwo we ndungifauru ona gutirio ndungika utagereire hari ni gutirio ndungika. Hello, ona ndungiona wira, ona ndungi sustain wira waku, ona ndungika undu, ona ndungithie mbere. Hello, ona ni macemanagia kamucemanio, kwi tumecemanio tucemanagio utoi ona utaiho ona utakumenya. Hello, tugacemanio ati ndukafauru. Praise the name of the Lord. Iro cionge ni kuri Ngai uhinguraga mirango. Praise the name of the Lord. Amen. So one thing, in the journey of life that we are living, kwi barrier nyingi muno cigiragia to access to our destiny. Na o mundu wothe wi haha akirietwo with a purpose and with a destiny. Bwana asifiwe. Gutira makania kana wonaga nduma. Ona Daudi ni augire ona ingekorwo ndiragerera mikurie hana ta ya nduma ya gikuo nie diretigira. Even you, don't fear. Tell your neighbor, don't fear. Praise the name of the Lord. You should not fear. Ne todo Ngai hamwe na ithui. Na aratwira atirire thiini wa reading verse iria twerirwo iria tuthomeirwo Exodus 23 ati aritumaga araika ake mathie mbere itu. Tero ciongi araika me mbere yaku. Don't fear. Praise the name of the Lord. Angels are before you, creating a way, preparing a way where you will go. Ngai gutire hindi agagutwara hari atangihota gukuiga. He will never. Ona handu hatari njira. Ika muri mwathie kundu mugakora no githaka njira ni athira. No murerwo hau niho hageragwo. No ndurona njira na tondu kuu ndui ukaigua guoya ni tondu wa nyamu ureciria nyamu iria cie kuu ni igukuria. Hello, ugacoka ukona kihe gia kuu
gigoka gikahituka na gitina mugeithia kihitukite mukauga atiriri reke tukiume thutha tuone njira yako mauma thutha mugekora mwakinya kuria muguthiaga. Praise the name of the Lord. Ni tondu Ngai ni arathondeka njira haria hatari na njira. Praise the name of the Lord. Tutaona tukiendelea vile alitengenezea watu njia ambayo hakuna mtu mwingine anaweza pitia, ni wewe tu umetogenezewa. There is a unique way prepared for you. Praise the name of the Lord. No ria nie Ngai adiraga na nitigwa diraga nawe. Can I repeat? Uria Ngai adiraga na nitigwa diraga nawe. We are special before the eyes of God. Praise the name of the Lord. We are special in the eyes of God. No esiria ni ore adiragwa nani ne Ngai niguo agirwo gudirwo nawe. No. We are different. God has created us with a purpose. Praise the name of the Lord. Na kwe kundu turathie. Tero cio ngige kwe kundu turathie. Na iko ciothe wakinyukia ikinya. There are so many obstacles in our ways. Kwe baria nyinge muno. Kuri angi maugaga ndogokinya, kuri angi maugaga ndohota, ona kwi mabangaga uri otagukinya. Hello. Praise the name of the Lord. Wanapanga. Wengine walipagiwa na familia zao, wengine wakapagiwa na relatives, wengine wakapagiwa na mabosses, wengine wakapagiwa na watu wao, wengine wakapagiwa na maneighbor, wengine wakapagiwa na landlord. Praise the name of the Lord. Hello. But ne kore Ngai ufaguraga mifango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mũcukani. Kuna Mungu ambaye anaondoa, anapangua mipango shetani la maadui wametupangia. Praise the name of the Lord. Amen. Barriers, they exist as a stepping stone. Kwe adu aingĩ makoragwo na mathĩna. No nago thina, no donaga the next. Praise the name of the Lord. Kwe baria ciukaga cigato quicken to reach to our destiny. Hello. Cigoka andu magoka magakuhingira njira, magakuhingira mirango, magakuhingira maundu mothe, makamake sure ndungihuia. Hello. Praise the name of the Lord. No kube nio magutumagirwo to reach to your destiny. Praise the name of the Lord. Si hata Yesu alikuwa, si walisema imeisha, imeisha, na waka celebrate, na ne deshiragia kone higo to muthi kugiale party after party ati nigathira hiyo hatutawaisikia Yesu tena, hatutawaisikia. All of a sudden matana lekia oyo Jesu, he appeared. Praise the name of the Lord. There are people who are destined to appear. Hello? There are people who are destined to appear. Na kuna watu wataappear even where people wanted them not to appear. Praise the name of the Lord. Amen. Watashipuka and they will glow. They will exploit. Praise the name of the Lord. Amen. Barriers. Another thing, barriers are breakable. Barriers are breakable. Gutire barrier thini wa thĩ ĩtangĩbreakwo. Hata ikue ya nini, hata ikue ni imejengwa na nani, hata ikue ilijengwa miaka gapi, hakuna barrier haiwezi vunjwa. Praise the name of the Lord. Hakuna barrier. Gutire barrier itagebreakika. Praise the name of the Lord. Amen. Our God, the last thing as I continue with the sermon, our God is the barrier breaker. Do you see Ngai witu ni weheragia ihingo. No weheragia ihingo. No ukorwo ekereirwo kihingo kwanyu mutikahika. Na nema wonaga mundu agokaga kuria wega. All of a sudden yona ndumenyaga kuria thie. Hello? Ndumenyaga ona worio ni andu mundu uria murari nake ri
athire ku. Praise the name of the Lord. Uyo nawe ndoe ona ndungi explain uria gwathire. Wambia kabiacara gagathira, wambia gato gagathira, no ni kuri Ngai that is going to restore you back. Praise the name of the Lord. I will give you examples. Ningumuhe examples siado kana maodo kana ando Ngai a break the barrier thing wa miturire yao. And I will give you about 4 examples or 5. Then we call it a day. If you read Exodus 14 verse 19 to 31, utaona story ya wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakienda Canaan, wameongozwa na Musa. Imagine miracle zile zilifanyika kule za 10 plagues zilifanyika na wakiona na wakaitness, lakini sasa wametoka wakienda Canaan. Praise the name of the Lord. You can imagine those people that time walikuwa wakitoka walikuwa about 2 million. About 2 million. You can imagine 2 million people following you. Hello? What a joy. No yado ikimedaga kikiredi. Ado medaga kiredi gutiri mundu taruche mani ugioka guku kanitha ukore service ni quarter. Ona ugiamba kuga tondire tweterere kani mago. Turu gusi mundu wedete andu anini. Praise the name of the Lord. So Musa akaongoza about 2 million. Na magethie magekinya iria-ini tero cio ngeiria itune. Praise the name of the Lord. Ni njui kuri andu ndirariria me haha me iria-ini itune. Thutha ni battalion yao ya Farao. Praise the name of the Lord. Irauga mwathie ko gutire hende mungekira hau, gutire hende mungethie ona kuri andu meretwo thaici we ndungikira hau. No reke inde mwire, you are ready, seas breaking. Praise the name of the Lord. It's going to be separated. Na Ngai akera Musa abararia moto waku igerera iria-ini na akegia njira nyumu. Praise the name of the Lord. And the children of Israel walked on the dry path. Mwenoyo ni higaria mai. Mwenoyo ni higaria mai na magethie. Praise the name of the Lord. 2 million. Moburaga rukungu iria thiini. A miracle. Rukungu iria. Kundu kwi mai. Handu ha ndoro ni rukungu. Praise the name of the Lord. You can imagine God is doing unimaginable things in our life. Praise the name of the Lord. Na magekera na magethie tho ciao cieciragia ati onao ni mathondekerwo njira. He njira irathondekwo yaku no tho ciaku itikagera. Can I repeat? Kuna njia imetengenezwa yako peke yako, maadui wako hawatapitia. They will never succeed. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo njia hawata succeed kupitia hiyo njia. Ni maadui gani unafikiria wanakufuata? Ni maadui gani unafikiria wamekupagia? Hebu nikuambie kuna njia Mungu amekukiriatia na amekufanyia ama amekutengenezea, na hakuna adui wako atapitia. They will never succeed on passing through that road. Praise the name of the Lord. Amen. When they thought they will follow like kawaida na wakafuata. Hey, Bwana asifiwe. You can imagine how they were following, celebrating. Ati gotire hado maradhie. All of a sudden ciana cia Israeli ciakira makwereire ku. Praise the name of the Lord. Makwereire ku. Kuna maadui wanakufuata, kuna issues zinakufuata. They will never witness your victory. They will never witness you walk into your destiny. They will be wiped away. Praise the name of the Lord. They will be wiped away. They will be forgotten.
And this remind me, Exodus ikauga atiriri ati tarora rugama Musa were ciana cia Israeli andu aya murona magetuma thutha matikamona ringi mangai ndeyugithagia tero cio ngi ngai ndeyugithagia matiamonira ringi. He created a way where seemed to be no way. Praise the name of the Lord. Ni wapi unaona hakuna njia? God is creating a way for you. Praise the name of the Lord. Ngai arathondeka njira hau urona hatari njira. Ni ukinyete muico tori ucio ngi muico waku ni uriku? Hello? Ni aingi monete o muico marona o muico ruthingo kihiga kirima. Hello? Kirima gutiri kindu kingi urona warora thutha thuciaku family ya mundu areka athondeka mem ati ndugacoke kuga ati wakinya miaka ni 40 ndika ni 40 ndugacoke kuga atiriri niguririkana ndugacoke kuga ati family ati ya mami majekire riu we niwe muciari niwe muciari riu ndugacoke kuga ti muciari ti dialorirwo wega agake riu we niwe muciari. Bwana asifiwe. Hello? Ati tigane mami tigane baba tigano ingiriko riu ndutwike we ira cio ngitwika we. Bwana asifiwe. So they passed na makihituka na mahituka magithie na njira na ni mathire. Eke tutige ga story ka magithie magikinya hangi kwari barrier, another barrier itagwa Jordan. Praise the name of the Lord. There you can find in Joshua chapter 3 verse 15 to verse 16. Joshua makinya Jordan todo Joshua riu ni etikire over makinya Jordan magikora Jordan no hindi ya iyurite ifradite makirigwo ni uhoro makirigwo atiriri tuguthiira ku turerwo no nginya tugerere haha tondu hau ni ho njira iro cio ngi gutire gucenjia iyo ni yo njira. Praise the name of the Lord. Gutira makania ni fradi hana atia no iyo ni yo njira. Hapa ndipo tunasonga. Praise the name of the Lord. Na makirwo no nginya tugerere haha na Ngai akiaria na Joshua akimwira atiriri prepare priest na wamahariria moe ithanduku ria mathani makue na matongoria mbuto na magitongoria na riria makinyire ruini makiuga atiriri makirwo atiriri no nginya marange mai. Praise the name of the Lord. Na makiranga mai, you can see the faith. Makiranga mai na riria marangire mai hakegia njira iro cio ngi hakegia njira. Now listen to the message. Praise the name of the Lord. Uria Ngai ekire no eke. He can do today what he did 10 years ago, what he did 5 years ago, what he did yesterday, he can do today. Ndio cio ngi ni areka ringi anekira andu ona eno agwikire anahonia ona eno akuhonie tondu ni ahonagia ahonanirie na no ahonio muthi akahonia cancer akahonia diabetes akahonia high blood pressure. Name them. He can heal you today. Praise the name of the Lord. Anagirania maithori no akugirie ndwire ucio ngi maku ni maragirio. Ananina nyeraruo no akuninire. He did it. Hello? Agithondeka njira iria-ini na riu ni athondeka rui-ini. Hello? He created a way. Praise the name of the Lord. In the sea. And now he has created a way in the river. Rui na iria niki kinene. Mutijokerie. Rui na iria niki kinene. Ni iria. Praise the name of the Lord. So kiria Ngai ekite nikio kinene. Hello? Kirima kiria wanona nikio kiari kinene gaka ni kanini. Hello?
That's what we are being told. What you think that was big, he has done it. He ni small. Abia mwenzako, this is just a small thing before the eyes of God. Praise the name of the Lord. Ikuwa aliweza kuteganisha maji kwa ziwa iliaine. Hello? Even now, kawuragerera nota katone tondu rui thini wa iria nitakatone. Praise the name of the Lord. Amen. He can do it to you again. He can do it again. Praise the name of the Lord. Anaweza fanya. Amepeana familia, he can do it. He have fought for people, he can do it for you. He has delivered, he can deliver you. He has saved, he can save for you. Praise the name of the Lord. Gutiri undu aneka atangika. That is the point. Gutiri undu Ngai aneka atangika. Praise the name of the Lord. Ndwire ucio nge neighbor, uria wothe Ngai aneka no agwikire. Amen. No agwikire. So they passed Jordan victoriously on a dry land. Praise the name of the Lord. Again, rukongoro kiuma rũĩ-inĩ. Ni uria rũĩ rwarũgamirio na andũ manageria gũthamia rũĩ. Nĩ rũthamĩkaga? Rũĩ rũtithamĩkaga. No ũyũ nĩ kũrũgamia rũgamia. Rĩu ona ndiũĩ kana mwena ũyũ kwarĩ na maĩ tondũ nĩkuo rũthiaga. Hello? But Ngai nĩ arũgamirie rũĩ na ciana cia Isiraeli igĩkĩra. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũngĩ niĩ ũmakagia, iria ndĩciragia nĩ iriku. Ũrĩa mambatire na magĩikũrũka na makĩambata, I don't know. Oni ngoria Ngai twathiĩ kũrĩa igũrũ. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengine Mungu anakufanyia na atakufanyia itachangaza watu. Praise the name of the Lord. They will be shocked of what he is doing for you. Praise the name of the Lord. Akimakauga we ndũngĩthiĩ majuu ũgekora kuo. Kwanza ũrahũrwo na nyũmba iria nene ũguo. Uga post makoria Kai ũyũ no ng'ania. Hello? Kuria we meciragia ndũngĩkinya ũgĩkinya. Hello? Tondu etagwo Ngai. Praise the name of the Lord. Another example. Liria makirire magikinya kuria Canaan. Magikora kuria mari mathie kuirigeirwo ne ruthingo rwetagwo ruthingo runene muno rwa Jericho. Praise the name of the Lord. Ruthingo rũu rutwekaga rwarie in that ati andu aria outcasts makaga nyumba iguru rwa ruthingo rũu. Ege mko mundu ena ka 2 bedroom ka bed sitter ona angi matiagĩakaga twa gũkomborithio kuo. Praise the name of the Lord. Na nĩ maikaraga kuo na nĩ twina example njega ya Rahab harĩ kũu na nĩ kuo ikaraga. Na no tũthome Joshua 6 verse 20. Joshua 6 verse 20. Na no twĩkĩrĩrwo Joshua 6 verse 20. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa makinyire harĩa Jericho, makinya Jericho makiona rĩu kũrĩa tũgũthiaga nĩkuo kũhingĩtwo miena yothe. Nĩ ta gũkũ kũhingĩtwo miena yothe. Ati gũtirĩ handũ ũngĩingĩrĩra. Masoja maamĩtwo, they are armed. Ati gũtirĩ handũ ndũngĩ access tondũ nĩ mena mĩcinga, mena all the armory, mena cio ndũngĩingĩra na nĩ maramenya inyuĩ mwĩ thũ ciao. Na let me tell you one thing, merirwo mathiũrũrũke na mathiũrũke maita mũgwanja ama thikũ mũgwanja magĩthiũrũka rĩa mbere. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũnjĩre ta rĩu tũngĩona million, maybe above 2 million, 2 million moke magĩthiũrũkaga estate ĩno ya Sociani. What do you think? Job ungĩciria atĩa? Mathiũrũka gũtirĩ mũndũ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ tondũ merĩtwo makire. Gũtirĩ mũndũ ũreka ũndũ
ona gutio ndorario ona gutio ndorekwo no guthiururuka magathiururuka muthenya wa mbere haya magathiururuka wa keri magathiururuka wa gatatu gutio ndorekwo niĩ ndĩreciria arĩa marĩ thĩinĩ monaga agũrũki niguo kana tiguo ndireciria ũrĩa kwagĩrĩire arĩa marĩ thĩinĩ monaga aya meja magĩthiũrũka tarĩ agũrũki no rĩu makariganĩrwo atĩrĩrĩ no gũkorwo na agũrũki milioni 2 Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuona kama wewe ni wazimu, endelea. Praise the name of the Lord. You walk, continue pressing on. Ona makuona we mogoroki, thiĩ na mbere. Irocio thiĩ na mbere. Press on. Hata ukionekana we ni wazimu kwa familia yenu, kwa kanisa, kwa kazi kule unafanya, endelea. Waliendelea hata wakioneka wako ni wazimu. Wakazunguka siku ya kwanza, wakazunguka siku ya pili, wakazunguka siku ya tatu, mpaka siku ya 6. Mungu akawakujia tena, akawaambia ya kwamba siku ya 7 mnazunguka mara 7. Hello? Na wakaanza kuzunguka siku ya 7. Mara ya kwanza, mara ya pili, najua walikuwa wamechoka sana. Praise the name of the Lord, but they never give up. Hello? Kuna watu wanazungukaga siku ya kwanza wana give up. Wanazunguka ya pili wana give up. Wengine wanaenda mpaka ya 6 wanasema neo limo. Praise the name of the Lord. Wengine wanaikia mpaka siku ya 7. Magathiũrũrũka muthenya rita rĩa mbere rĩa kerĩ makona neo limo. Hii ni ujinga aina gani? Mimi nimeenda, nimetoka, nimeenda. Praise the name of the Lord. Irocio neighbor, you should not give up. Praise the name of the Lord. They never gave up. Ona manoga matia give up. Na ndĩreciria gũtirĩ mũndũ watigagwo kinya mwana mathiaga othe kinya ng'ombe ciao. Praise the name of the Lord. No rita rĩa gatandatũ Ngai akĩmera rita rĩa 7 muhuhe mashoro. Praise the name of the Lord. Na niho ndirenda twikiriro verse iyo Joshua 6:20. Joshua 6:20. Ndirenda tuthome hamwe. Praise the name of the Lord. Die kana ni githungu kiega kana ni githungu ni kiega. Reke tuthome. When the trumpet, can we read all of us? Can you hold a little bit there? Praise the name of the Lord. Ateleria thauti, the sound of trumpets were heard, were raised. The wall collapsed. Praise the name of the Lord. Ateleria thauti cia metoriro na mashoro cia bareririo thigo ikimomoka. I have come to tell you, kwena mashoro, kwena metoriro, irahuho, ni undu wa thingo iria ikohingeire. Hello? Kuna mashoro. Sitako wote, mashoro. Name them. Zimewekwa na zinapuliziwa kwa ajili yako ili you access to your destiny. Praise the name of the Lord. No matter what, lele ikahuho. Na tondu ne huia omothe ndurauma oriori. Irocio neighbor, ndurauma oriori. Praise the name of the Lord. We are different. Hello. Mashoro makehuhetwo. Metoriro kehuhetwo. Trumpet. The sound of trumpet. The army shouted. At the sound of the trumpets, the wall corrupts. Praise the name of the Lord. At the sound of trumpet, the wall corrupts. Nethigo ireko enacio. Miedio nethigo ireko koragwo nacio. Sikohigeira ndukarici to your destiny. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. At the sound of trumpet,
they are going to break. Bwana asifiwe. At the sound of trumpet, your marriage is restored. At the sound of trumpet, your business is restored. At the sound of trumpet, praise the name of the Lord, your job is restored. At the sound of trumpet, hello, praise the name of the Lord, God is going to do a new thing in your life. Amen. So wakazunguka na zikabomoka na wakaigia Jericho. They took the city. Praise the name of the Lord. It was your be ready. It was your be ready to take the city. Praise the name of the Lord. Be ready to take the city, because God is going to make the way where seemed to be no way. Anatengeneza njia mahali ambapo unaona hakuna njia. Unaona hakuna njia kweli, hakuna njia, hakuna vyenye mimi naweza lipa hiyo nyumba, hakuna vyenye mimi naweza anza biashara, hakuna vyenye mimi naweza ajiriwa, hakuna vyenye mimi naweza sustain my job, my possession. Hakuna. Hata watu wamepiga muhuri, hakuna. Situations zimepiga muhuri, hakuna. Praise the name of the Lord. But at the sound of trumpet, at the sound of trumpet, you have an access to your destiny. Praise the name of the Lord. You have an access to your destiny. Ni todo Ngai etagwo Ngai na ndahana mundu athondekaga njira kuria gutari. Praise the name of the Lord. Kule hakuna, anatengeneza njia. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ arathondeka njira. Praise the name of the Lord. No korwo rigetwo rĩu mwana agũcoka cukuru naki. Rĩu icio nĩcio hakiri iria ciekuo. Mwana agũcoka cukuru naki. Rĩrĩa ũcio ũngĩ Ngai nĩ arathondeka njira. God is preparing a way. Praise the name of the Lord. No matter what, He is preparing a way for you. Then the last, but not the least. The least is huge, but I will give you the last example. Acts chapter 16, 25 to 26. Ni Paul na Sila. Paul na Sila makinyitwo, magikio korokoro. Na rĩrĩa maikirio korokoro, makihingĩrwo. Na ũrĩa korokoro cia Rome ciarĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuuma. Thiĩ kana igana maana thiĩ kamĩtĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuma atateithĩrĩirio. Nobody can exit from those prison. Praise the name of the Lord. Tondũ ciarĩ na kinya cage, ciarĩ na kinya chains ciarĩ nene mũno. Na marĩ kũu handũ ha kũrĩra no twĩkĩrĩrwo verse ĩyo. Handũ ha kũrĩra, instead of crying, they started praying. Praise the name of the Lord. Amen. Instead of crying, start praying and praising the Lord. Iroshoge handũ ha kũrĩra. Ndũkimwĩre wega, handũ ha kũrĩra, ambĩrĩria kũhoya na kũgoca Ngai. Praise the name of the Lord. Where is that verse? We read. Ate prisoners yari age. Handũ ha mama join, they were watching at them. Praise the name of the Lord. Kuna watu wataanza kuangalia na mchangao. Hello? Na mchangao. Niki kurathie. They are confused. Niki kurathie. Nini na happen kwa maisha ya huyu mtu? Praise the name of the Lord. Amen. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni. There is God in heaven. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa marĩ kũu makigosha, mirango ya njera ihingo ciothe cikemomoka na yani it's like a chaos. You can imagine tuhingĩte gũkũ guothe, mirango ĩno yothe toyo ũguo hingĩtwo. Then wambĩrĩria kũigua na gũtirĩ mũndũ ũrahutia, ciambĩrĩria kũmomoka. Mirango ĩno yambĩrĩria kũgũa tondũ Biblia yugĩte
tiko hingoka ni kumomoka ni kama kuondoka ziliondoka. Praise the name of the Lord. I think that is the best Kiswahili. Ni kama kuondoka ziliondoka. Hebu nimwambie kuna mambo inaondoka upite. Kuna mambo inaondoka upite. Praise the name of the Lord. Kuna mambo, kuna watu, kuna jambo zinaondoka ili upite. Praise the name of the Lord. Amen. So Sira wakatoka na wakaenda zao, and they praised the Lord because God is a miracle working God. Praise the name of the Lord. He is the ocean divider. He is a miracle worker, promise keeper. Praise the name of the Lord. He is what you can name him. He is a mighty deliverer. He is the healer. Niyo honagia maundu maria wonaga tamarentani na njira niekaga na niakirietaga njira iro cio ngi ni athondeka njira. Ani ho tuthomire thiini wa Isaia, he is creating every valley, iro cio ngi every valley will be exalted. Ati kuria gwithe muno ni gukwambarario. You can imagine we are athira na nikio ndimuririe how the Israelites maigerire iria. Hello, maigerire iria magikoroka makiathie magiabata na matiageire thina. Ti mundu wagoire kinya mwana mathiaga wega kinya ng'ombe ona kinya makinya roi-ini ruria rungi uria makerire. I don't know. Praise the name of the Lord. Only God knows. Kana ni kwambararia bararirie jire kiabata ikigana na mai. I don't know. Praise the name of the Lord. But what I know, they passed through. Praise the name of the Lord. Gutira makania ni vari iri kwa akora no Ngai ni arameki ohituke. Gutira makania ni kirima kiriku wakora no Ngai ni arakirehe thi nigetha okire ndukanoga. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa ũcio ũngĩ hautachoka. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa sababu yeye anaitwa Mungu, ametengeneza njia na ameprepare, he has walked before you. Praise the name of the Lord. Hadu mundu anathie taru ogethio taru atumia ni mathondeketwo njuĩrĩ na tungĩũria Mrs. Degwa kũrĩa athondekagĩrwo no akũribae tondũ kũu nĩ kuoi na ingĩ mathiaga nĩ ribaro. Ũthathondekeirwo kũ? Ũthondeketwo wega wathondekeirwo kũ? Ndathondekeirwo hang'ania ngũhe namba ukakiheo ukagithie ukakibook appointment ugathie kũ? O hau ukagithondekwo ukakihana ukahana wega. Praise the name of the Lord. There are people are referring you. Praise the name of the Lord. Referral. So the desert, the mountain are the hills are going to be made low, and the crooked shall be made straight, and the rough places plain. Praise the name of the Lord. Tini derauga ne Biblia rauga. Hello, Bwana asifiwe. Heva asiyegedere da tuthome Thaburi igana lia 14. Thaburi igana lia 14. 1:14. I want us to read verse 3 to 5. The sea saw it at the friend. Jordan was driven back. The mountains skipped like lambs, and the little hills like ramp. What ailed thee, O thou sea, that thou freddest, or fled, thou Jordan, that thou wast driven back, ye mountain, that ye skipped like lamp, and ye retro hills like lamp. Praise the name of the Lord. Ate iria ria mona lekiora. Na huithe tu toinaga rwimbo ruu. Iria ria mona lekiora. Praise the name of the Lord. Na Jordan ya maigua igicoka thutha. Jordan ya maigua igicoka thutha. Ni kuri maundu maracoka thutha ma kuigua kuma umuthi. Iro cio ngi umuthi ni umuthi kuna mambo inarudi baki.
Praise the name of the Lord. Mountain skipping ni ile si tunajua ile skipping ya kuruka. Mountain will see you. Bwana asifiwe. Ade ilo siki oetoke. Hello. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amezicommand. You know, mountain has no ears. Seas has no ears. But they will hear the voice of God. The voice of Maker. Praise the name of the Lord. They will hear. No ciage gukuigua. Tho ciaku no ciage gukuigua. Maundu no mage gukuigua. No ni kuri mundu mangeigua. Praise the name of the Lord. Kuna mtu ambaye anaweza sikizwa na your situation. Hiyo shida uko nayo. Hiyo poverty uko nayo. Hiyo rejection uko nayo. Hiyo curses uko nazo. Hizo zote kuna mtu ambaye anaweza sikizwa. Praise the name of the Lord. Ahujia no mage kuiguo. Matore makugu tefanagia habere. Gutio ndo wikikaga. No ni kuri Ngai uiguagwo nimo. Ni kuri Ngai uiguagwo ni cancer. Ni kuri Ngai uiguagwo ni high blood pressure. Ni kuri Ngai uiguagwo kinya nege kuogekora. Praise the name of the Lord. Kuna Mungu anasikizangwa na hayo mambo unasikia ama unaona ni kama haisikii. Praise the name of the Lord. Ukanywa dawa murimu ukaga kuigua dawa. Ni kuri Ngai uiguagwo ni mirimu. Praise the name of the Lord. Ndukirio cio ngi ni kuri Ngai uiguagwo ni mirimu. Amen. Amen. We would like to finish there. We have learned that there is God who break the barriers. Praise the name of the Lord. Na look, tunaambiwa tumepewa nguvu na mamlaka. Iro cionge hinya na wathani we moko-ini maitu. Behold, I give you unto you the power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall be by any means hurt you. Praise the name of the Lord. Ne Ngai na Ngai aliku promise he fulfill. Iro cionge Ngai aliku promise he fulfill. When he promised, he fulfill. He has promised before, he can do it today. He has fulfilled it before, he can do it today. He has healed before, he can do it today. He has revived it before, he can revive today. Praise the name of the Lord. He is God, indeed a mighty God. Praise the name of the Lord. Let's stand up for the word of prayer. Tusimame ili tuombe. Na tuongoze na worship ili tujipeleke mbele za Bwana. Tumwambie tuondolee all the barriers that are ahead of us. Maundu mothe magiragia tuhike. Maundu mothe magiragia twandikwo. Maundu mothe magiragia to succeed. Maundu mothe magiragia tuone mawira. Atuhererie. Bwana asifiwe. Worship. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Katika hali hiyo ya maombi, ningeomba ukiwa uko hapa na haujaokoka, inua tu mkono wako na Mungu atakuokoa. He is ready to save you. Are you here? You are not born again? Lift up your hand and we are going to pray together. We haha anoina maduri muhonoku. Baralia guoko gwaku na iguru na Ngai ni egukuhonokia. Are you there? You know for sure you are not born again. Lift up your hand and we are going to pray together. If none, I would like to ask, maybe umeona baria zile ziko juu ya maisha yako na unaziona na umeona ni kama hauziwezekani. Inua tu mkono wako na tutaomba Mungu ambaye ako na hii neema ya kuondoa baria siku ya leo. Inua tu mkono wako and we are going to pray together. Lift up your hand and we are going to pray together. Baralia guoko gwaku na iguru na nitukuhoya hamwe. Thank God for those hearts. Inua tu mkono juu. Inua tu mkono juu. Tapa your heart. Nikiomba tu kuja kwa madhabahu. Just come before at the altar. Just come at the altar. Just come. Just come here at the altar. And God is going to do a miracle for you. Just come. Take a step of faith. Come at the altar. And God is going to do a miracle for you. Zaidi ya niomavyo, mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Ngetaka tuombe na hawa. Mimi sijui, lakini kuna Mungu anajua. Praise the name of the Lord. Sijui umetokea kwa sababu ya nini. Tusimame kanisa, tusishoke. We are going to pray for these people and God is going to do a miracle. He is going to give them a new testimony from today. Praise the name of the Lord. Let's pray. Father God, we come before you. We praise you. We give all the glory, adore the Almighty Redeemer. Tuwakabidhi hawa dada na ndugu mikononi mwako. Utawale ndani mwao, wainue na uwatendee mema na makuu. Umetuambia ya kwamba unafanya jambo ambalo zaidi ya yale tumeomba. Tunaomba Baba uwafanyie. Do for them, Father, now in the name of Jesus. You have also told us, Father Lord, that whatever you did, you can do it again. Do it again for these people, Father, now in the name of Jesus. Deliver them, Father Lord. Alemara struggle neto wa mawira. Mwathani ne dahoya mae mawira baba Ngai. Tondu wewe Ngai mawira matakagio Mwathani. Tondu wewe Ngai baba we Ngai motugi na moigwatha. And if it will please you, even give them idea that you will create job for Jehovah even for others. Tondu wewe Ngai baba aria maumira ne tondu wa family ciao. Ne twahoya marathimire family ciao. Revive them. Restore them back, Father, now in the name of Jesus. Revive the foundation of the families. Oh Lord, ne tondu wewe Ngai baba ona aria ngimaga mwimera ne tondu wa family Mwathani ne twahoya marikana gwaku bari Mwathani. Tondu wewe kiungu wa Mwathani aria mararira ne tondu wa family ciao Mwathani. Wipe their tears now in the name of Jesus. Ne tondu wewe kiungu wa Mwathani. Have your way upon them. Have your way upon their life. Ona aria mararira ne tondu wa family Mwathani ne thĩinĩ wa family ya ciore. Ona kiame na ishu Mwathani ne kinya report cia ndagĩtarĩ ne twahoya Mwathani Ngai ũmaririkane. Touch them, heal them now in
your mighty healer. Heal them now. Nitondwe wika Baba. Wika imutigi na Mungu Baba. Be with them and be gracious upon them. Visit them, Father Lord, upon you to the point of their need, and it will glorify you, and it will honor you. Put a new testimony upon them, Father. It will do everything you are mother, it will do everything you are. I think all the talk to the Canada Mother Yahweh. On a man to watch what I need Papa Guy. To a man to the woman, for Mamma Papa Guy, the King of Bonagaki, to the Mamma Papa, for your mother Maria, that is out of the law, speak for them, Father, petition for them, Father. Praise you and you honor you and you glorify you, Father. And don't we make a fight like I put in a mother. Challenges you all the day, you can make your money. Each and every member, each and every family, the area, to us in another way more than it. Don't do anyway, how we are upon them, how we are upon us all. Revive us once again, revive us once again. Please anoint us once again. Open the floodgate of heaven upon us. Don't do anyway, Father. We can go to we can and it will praise you and it will honor you. Be with us, O God. We refuse counterattacks, retaliations of the devil, recruitment of the devil, Father, in the name of Jesus. And we pray, Father, that you see us through. You walk with us, be with us, as you have promised us, Father Lord, until you go be better in some more than it. Let us go out, not be better. Go your mother, let us go be better. Let us go away with you, Father. Don't go away with you, Father. We thank you and we praise you. And this is a prayer of faith. In Jesus' name we do pray and believe. Let us celebrate the Lord. May God bless you and do you good. Believe that God has done. Wow. Bwana asifiwe. Thank you muno evangelist witu negutuhunjĩrio wega na gũtũririkania atĩ gũtirĩ kĩrĩma Ngai ataigananagia. Nitwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ, but hena an announcement na ngũmĩthoma ũrĩa tariĩ mũndekere. P.C.E.A our Samaria, we are to meet after this service nyuma ya kanisa. Mwathani ogocwo. Tũgũndaga nitwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ. Nĩngũria praise team maharĩrĩrie rwĩmbo rwa Karo Wanjũ rũrĩa rũinagwo tũrĩ ohore. Nĩmũkũruona. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Victoria Muthoni. Kristo wa Ngai nĩanyendete, nĩndĩmwendete, nĩatuĩkĩte mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe arĩa mũkire mwatũma kĩgongona na gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Ngai amũige wega nginya tũgacemania rĩngĩ. Mũmũhe kahinda kangĩ ga gũcemania kiumia gĩũkĩte. Ngai amũige wega. Thank you so much. Tũkũhinga na ihoya nĩgetha tũcoke tũhe praise team. Tũrũgamei nĩgetha tũhinge na ihoya tũcoke tuge wega wa Mwathani. Mũthingu nĩtũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩgũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩtũgũthaithire na twagwĩta ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Amũkĩra ngumo citũ ona ũgoci witũ Mwathani. Marĩa mothe tweka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, ĩtĩkĩra matũũre matumĩte thutha na kĩrathimo gĩaku na gĩkeno, na waraika kuma makinyie kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, mamũkĩrwo marĩ ta igongona ona mũtararĩko mwega Ngai mwega. Thengio nĩ gũtũririkania gũtirĩ kĩrĩma ũtaraganagia Mwathani mwega. Tũgĩthiĩ gũtigana Ngai, twathiĩ tũoete nĩwe twetereire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgatwĩra tũgweterere harĩa ũtekũgera. Njĩra-inĩ citũ, mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ, mĩthiĩre ona ũtugi-inĩ witũ Ngai, we nĩwe tweterera na we nĩwe twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe. Ũgĩtũige wega tũgacemania kiumia gĩũkĩte Ngai, twĩke o ta ũrĩa tuonaga arĩ mũtugo, no ĩndĩ tũgũcokerie ngatho narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩtũgagĩrio hĩndĩ na hĩndĩ. Ũthingu waku ũikare hamwe na ithuĩ, naguo thakame ya Jesũ Kristo ĩrogĩa igũrũ riitũ. Twahoya macio twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩũgũtũigua ona nĩũgũikaria ngoro citũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe. Amen.
metwo memegwate arĩa